Wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩkuo onjoria arĩa makoragwo na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nairobi marahũrire kambĩ ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ. Onjoria makĩria ma 200 mararũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ĩyo makĩmenereria watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ Gavana Johnson Sakaja wa kuga endia a mĩarĩro matiagĩrĩire gũtabania mawĩra mao taũni-inĩ ya Nairobi mathaa-inĩ ma mũthenya, ĩndĩ magĩrĩire kwambĩrĩria biacara ciao thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũhingĩrĩirio mawĩra maitũ tũgakorwo gavana ndarenda tũkorwo tũkĩenderia thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Nairobi, na nĩkuo tũkoretwo tũkĩenderia. Tũkũrĩire gũkũ, in fact niĩ nyendeirie gũkũ makĩria ma mĩaka 30. Rĩu mũndũ angĩcoka oke anjĩre njehere gũkũ rĩ, na ndaranjĩra ehera haha thiĩ haha, ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo mũndũ agĩka, ti kwĩrwo atĩ thiĩ. Niĩ mĩaka yakwa yothe ndutĩire gũkũ, ndingĩaga mĩaka 20 nyendeirie taũni CBD. Ona kahinda kararĩ ho magabana marĩa mothe mokĩte matũrĩte matwĩtĩkĩrĩte tũrutĩre wĩra Nairobi, tondũ marũa marĩa tũkoragwo tũcainĩirwo nĩ matũrũgamĩrĩire kũrutĩra wĩra Nairobi. Onjoria maugĩte mathaa macio mendekithĩtio ma kwambĩrĩria wĩra nĩ makũmahinyĩrĩria kuona aingĩ ao thaa 10 nĩguo mambagĩrĩria thabarĩ cia kũinũka. Mathaa macio ũratũhe ti mathaa maitũ, mathaa maitũ nĩ magũka rũcinĩ thaa 1 ũgakorwo wĩ gũkũ thinacara cia mathaa ma thaa 10 ma hwaĩ-inĩ nĩ mathaa maku ma kũinũka, tondũ tũtiendaga gũtinda tũkĩng'ang'ana na andũ a matatũ na andũ aya angĩ tu stranger, tũrenda tũgae twĩ comfortable. Thaa 10 tũtingĩhota tondũ ithuĩ tũrĩ andũ slow kũbanga wĩra, tũkũbanga kahora, tũtingĩhota competition ya andũ acio angĩ, na gavana arenda gũtũiganania nao, hau nĩho tũrarega. Ithuĩ tũkoiga tũheagwo mathaa ma kũruta wĩra ma rũcinĩ, tũgatinda wĩra nginya hwaĩ-inĩ harĩa mũndũ ekũnogera. Onjoria rĩu marahoya gavana wa Nairobi amahe mweke wa gũthikĩrĩria mateta mao, kuonania amwe arĩa meyumĩririe na njĩra nene kũmũthura. Gavana wariganĩrwo nĩ ithuĩ twagũthurire kuma thaa 11 tũgakirita o kahora ũmwe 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 nginya raini-inĩ, we tũgũthure we, na thaa ici no watũgarũrũka we, ndũratwĩra ta tũrĩ andũ we. Tafadhali, tafadhali, twakũhoya na wendi wa mũndũ kĩũmbe tũrore na ritho rĩa tha, tigakorwo na ritho rĩa mwena. Gavana nĩ tũgeretie kwaria nake, nĩ tũgeretie kũmwetha, ndaronekana. Rĩu nĩwe tũrenda, haha tũtingiuma ona ongorwo nĩ mwaka tũgũkorwo tũgĩikara handũ harĩkũ, handũ haha. Koguo nĩ tũramũhoya atuĩke wa gũtũthikĩrĩria mateta maitũ, tondũ na ithuĩ tũrĩ aciari twĩna maũndũ matũrorete igũrũ, ta rĩu manyũmba maitũ nĩ mahinge tondũ wiki icio ithatũ tũtirutĩte wĩra, na nĩwona nĩ mũico-inĩ wa mweri wa kũrĩha manyũmba. Nĩ mũrũrũngano ũrathire na mbere kwa ihinda kũrĩa onjoria maraharĩrĩirie irio cia hwaĩ-inĩ na gũciruga o hau nja wa wabici cia gavana. Mũrũrũngano ũyũ ũracokire gũtharario nĩ abithaa a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.